ati mwathani ni amukiririo wega na ati muthenya wanyu no urathi we murathime ni tabarira ya kimurisha chini ya Inoro TV isago Michael Jega hotole tugaga haha ni hotomurikaga maundu uria mahana tukaruta muigwa na mahira chabawira kwana ata Michael arutire he mundu wa njira ati ni ukuheo athikiriria award nie kana muge tondu akoigwa tuko acoka gokera nyingi rucine akuona haha ndio mareciria muno na toro da ihinda irito mieri ya mbere ta ire ni tuode imudakira ngaigwa tanga ni githoma uria to na utani marangaga ihe ndutu gicugo uguo agakorwo giacungari ndui ndutu ni thunite akaranga hau kamera Lewi, na smart. Vegio na ne dona matonyo masiore. Mane mukikage tuko na ngai. Nima halili ngai ya vubagado. Tokiro mude letako riowa. Dokiro mude oria mwathani akijagirio horo wa Johana 14. Kuma kamuhariga 16. Undu wigi roho mutheru. Ati na nega mutumira muteithia. Uria mwaragiriria. Tugumethoma tugithia na mbere Johana 14 kuma kamwari gai 16 ngai akaji horo wa roho mutheru no mothe ne joyo no tukiaria na tukiraga andu uria tuendereciragia horo wa kimuri oni ukoretwo thiini wa TV miaka mingi ndageragia hindi mwe rucine ngiukatu daytime television uria tiriri tigane ngai na roho mutheru ri no ngikaraga thia kerorera TV muno tigane watatu ti marucheta wira ucio acio ndwe maundu mamwe tumwaga urugo tari ithako uroeka uguo gucia kinya mutumeraga guku mwisho wa arwara ni rio ngimenya ngai emwe wakoma ukoete uguo iguru koma wese kiara na iguru kana ugie batata ha mwisho wa riro uraigua ta uguika ukurara unyitiriire ri uraria batata igathudoke ho gakotu rwera-ini rwa rurimi one tumundu twiho tunini utumenyaga ngai eku nima riu Michael muthenya wa muthe turenda kwaria uhoro wigie mwendwa wa mundu ni atigwo kana muthuri kana mutumia atigwo ni mwana na gucia no tukwaria no horo wigie riria nacio ciana ciatigwo ni aciari guthiaga atia na ena kiuria turiuria haha kihana ta kirikia fitina agikorwo mundu ni abanga uria hihi marahikanitie nake oragwo ri ni acakayaga iriri no athika mundu omothe urarenda ciukeinio mutumia turonire muthenya ungi mundu ati muthuri mamuthika thaa 10 kia muthenya thaa 2 cia rucini ri athungumithio gutuikaga thaa 10 marikia ri acukire githia githamba agicoka agikira muinainio uria ucuragio na waya ngingo ni muinainio ucio uria muraihu muno taukaro ni juni araumenya ucokaga ukagucio ugathii uhatete arevia kirara keinio dashi na ndugugio nona kio kirikaniro ri gikario horo wa Daudi nyingi ati nake Daudi riria erirwo mwana wake ni akua agiukira agithamba na akiria agithia irio kiuga riu niguo kinya mwisho kuguo uhoro wa gukorwo ati ukidil na kiha giki gia gutigwo ri ni tuko tu na expert ha mai gutira atiri ni makinya mariku hena mathiko dathiete twahunjagirwo ni mutungatiri wetagwo Kario and he gave an experience Kario wetagwo ndariganirwo Kario pole ndariganirwo na muthuri no ne ngumuririkana ugawe mwene mat atigwo ni mutumia ari mutungatiri wa kanitha wa PCA atigwo ni mutumia wake aturaga berera-ini 4 years every day karoka berera-ini nginya riria erirwo mundu ni ugukuona ukira eni move on kugo tukwaria muno maundu macio tugaga ino ni ojogu it is possible ndu maundu mamwe ta mamoka ti makiam amoka ru mema mundu kiumbe no turiaria tiriri Michael mundu taruta atumia muno mari thini wa kanitha ati mutumia ni akwirwo ni muthuriwe wakora nginya jama ya arume
ndigathie tondu ni wathura anje kama tikaugia atirire ino iro wangania ni urarambirie ngani ngani we juku kare kinya makana ito muhehene muhehene muchanganga ni horo munene muno ubu muthenya wa mothe twina Mrs Regina Wanderi tuwana hora bara nene mutiratwita kinganga karibu sana theine wa Kimuri Inoro TV no twire ni atia wikaga ditaga wira na pale family shetu kika kanso ditaga wira wa utarana yana yuti adhuri atumia na koguo nigena tene ukodi ha adu mautamasho magoraga me maiki muno ona maiki muno ona nikuririkana tai hitaira ngenyita dimuri ndinari na ciana cia kundu gitagwo rafiki moya rafiki academy moya ga ciana cia digwa ndirahetwo ihinda I was surprised tondu ndahikia ndiraragia na ciana cia digwa na niona ciana cia digwa cionaga ikaheo irio ikahekwo atia no riu mahinda macio mothe gutiri mundu uri wa mathikiriria makiaria rugendo ruria mathiite karugendo kau nigetha makinyirirwo ni hau makinyite thutha gutigwo ni aciari koguo riria ndiraigua na ndiraheo gunukana ni ndakena tondu ndiraheo anja enga aria cihoro wa roho mutheru riu koguo riria na ndiraririe na ro rahurire thimu karo ndiramwira rucio ndina maundu no nigumateria tondu wakihurira o riria ndi wira imuriku uyu ngiheo ni horo cio ni ciana icio na ndirakena muno tondu ni ndiramoragia mwe irati tene we ni wathire mathiko kugithika no wekire atia waiguire atia ukona mwana ucio ahinda tondu ni ihinda riake ria mbere ria kuga undu twire thini wake atari ona kahinda undu turaga ahingiririe no amenye niki kiaragire dadi kana niki kioragire mami riu gakeigwa ni muraria na mwana ucio nginya gakinya ni ihinda ria gukwira na marakena muno na koguo ona ni ihinda rirathire ndoima hakuo ndi mucerere iyo ndona kihuro ni Mr. Wanderi Mr. Wanderi ndanahura ni tondu oronake ni aranyita ni ndiramwiraga gwene ko katene no ndirahota ni hari andi that is otoria tahura nego dio tukono kala ndo tigano akwa ate nege keigua ko na no kiona ke mutumia ucio ndado ile counseling nja ndikimuheaga ngamwira mundu ucio hinya nigetha tutwarithie wega no twenda gwetiga retire na Jenga niki twina John Chege oekaine ta Chege wa Widows karibu sana tuwire hanini iguru waku ya eroria Kimuri Inoro TV. Asante mbere njokie ngatho ni gukorwo ni tuheo mweke uyu na ngigeithie athikiriria aitu family my wife our friends mama Mary kuria Loitoktok na ariangi ndamugeithia muno rucini na wapere juge uhoro wa gukwirwo ni very personal it is not communal. It is not communal. Nikarugendo gereire tondu ndalusire my wife 2013 koguo ni joy tondu turia mundu akoragwo akigerera na siu ni jokete ngamenya through the experience uria na wandu aria ngimeciragia no ria na umonaga anja ciao no riu anja ciao ri gutire hindi ingikorwo ati anja yakwa niyo yanja ya Mrs. Wanderi huthire we tondu ni wendikio ya nakoro mwarimu wakwa anja icio ni different tondu ithuothe turi andu tofauti mwere witu wa maundu situation ile wakorwo ni gikuo nayo tondu kindu kiria mbere kiambaga kunyita mundu ni kiagago itagwo emotional instability kiagago kia meciria thina wa kiagago kiu ri githiaga gigaturuma tondu turia turakumakia uhoro-ini wigie gikuo kiu kwa muhiano tero ni ndakwirwo ni ndari na kairitu karia bitiamu ni ndari na andu anene no ndari na kairitu kanini kugo tero neciria makwa ni merekeire hegua ya wa kudirwa ate na kairitu gaka kanini nicho ndakwira ni personal tondu we wanyitwo ni undu ri he haria meciria na yuawori ikwerekera gucokagia he haria gucokagia na riu wete no we that we gatagati-ini ga that instability emotional naguo niguo hindi yo twari uhoro wa andu aya nao moka kugeria gugutara ni wike ta mayaniko akwirwe kire na gutire mundu kwireirwo uroka gutara
ona korwo ni kuri ukwirirwo ra gutarari ni agirwo ku understand ati situation yaku ri tio yo cio ngi na ona tio yake na riu otukithama hau ni gucoka ugie mundu thutha ucio no wacokire kuhikania ni gucoka hikania okay no wacokire kuhikania ni ndacokire kuhikania after about mwaka na nuthu one mundu woe kana mundu mwacokire gucemania ni mundu twacemanirie o hindi no maundu thutha ucio horo ucio ukite no gathira no ni ndari na traces ciake ndamwe a little bit tondu ari member wa family ya andu ndoi okay ana ndurio mwaka no mwaka jurio no mwaka jurio na riu yari therapy kana no ni ndungitoria ndakwira maundu macio ni personal na hindi o waingira ndeto-ini yo ri he mathina maria we urathira through at a personal level na ndikito na mundu urariria kwa muhiano ndina kairitu kau ndakwira hindi o kari class 4 nini ndro imana kongaga twaraga ka drop rucini cukuru ngacoka ngakoya ngiinuka airetu a wira uria wonaga waihura gwaku makiura no gwakwa mekura kwanja gwakwa moraga na matharau muno tondu ndikira space ire urenda kumuheri nawe ni urarega nayo tondu ngirenda guti control and I thank God tondu mundu wajikire counseling nyahete that highlight ati wabe umenye ni ukugia problem na airetu a wira kugo no athire through counseling ni ndathire through counseling professional na twathire through counseling nie hamwe na ciana ciakwa kuria airetu meguka awira na marenda gukioya mweke wa mutumia wa nyumba taru hindi tondu ni ndari na muiritu wakwa ni ari munene ona ni ambitie kuruta wira by then ri ni ndatuite itua ni ndikudio na muiritu in terms of maundu ta kumuriha mushara riu nake ni igwaga tebita tondu ria muico igire kwa nini unaniwachilia mimi napewa mashauri huku na mtoto kikimara ifita problem no one system cia gwakwa ndrenda ivute wira ri ko jambo linalewa yule ni watigwo we wiki gutikire muiritu kugira haria ndagika iyo so what happens muraima rucini indo cia hoiti na thambio urari munogu ugiuka kuingira nyumba ugakora indo sinkini no wakiona ukaribo kana ni cai kana ni guthambia indo kana ni homework mugwika kana ni sapo kuruga kana ni uniform ukuhura aboroga mereho aroga mereho kukwira andu aterere maiko uria tumegaga ati arahikanirie niki kuga no wega maikare thini wa kimuri makimenye uria andu mahitukagira mauta maya na uno turiuria ni harairi muthuri atigwo kuhikania na mutumia atigwo ri kuhika kana kugia na mundu tuna Veronica Wambui Muigai karibu sana thini wa kimuri Inoro TV ni turewa ati no ataire your husband muthuri guo na your son no twende ugeithia roria kimuri Inoro TV no twire karugendo kau muthuri waku akuate ni hindi iriku na your son hamari kwa niguo Veronica Wambui wa Muigai ikire ndacenjia tondu ndie ndeciria undu ungi kibande turaga uguo uhoro ucio wa gukwirwo ni muritu na ni wa magegania na nituge ni ndambire gukwirwo ni my son my first born son aikitie mutumia na mari na kana ga 6 months akiuragwo ni mwanake wa muiru wakwa tatacokera hao akiuragwo ni mwanake wa muiru wakwa muhikite muri atumia eri my step brother ya muthuri wakwa okay brother ya muthuri wakwa ri mutumia wake murueri niwe woragire my son na my son kuria ikaraga akorire makirwa that family kirwa akiingira kienda guteithurana no mwanake uria wahuragwo akimutwara gwake uria wahuranaga agiuka agita ucio rumuru wa nyina instead ya muru wa nyina ime my son akiuma agiciria no muteithurani akihurwo cuma ya mutwe na athie Thika nursing home agikua the following day kwari mweri 4 June 2000 yes 2000 mweri 4 mweri wa mugwanja ni gwakuire na riu uragirwa miaka 17 riu akirikia gugikua the following year mweri 24 mweri wa 10 2014 2001 na mwaka muthuri wakwa kiumagara agiukaga guku Nairobi
kugura cylinder head ya ngari agicoka makigwa haria KU agigitwarwo thibitari ni ara makimutharire nida kwari ona Thursday tamenyaga Friday kuriari na ugikinya Sunday 21st October na kiagikua yale accident ya matatu kana accident ya matatu adiga musiazi akagore cylinder head okay no gari yanyu gari itu no gikuo kenina ka mundu menyaga kana nikigitigarite thini waku to nikirito especially kiukia muthuri nikiari kirito muno tondu maisani yaku ni ndariragira githuri ni kia muthuri wakwa tondu arume mari hinya no riria muthuri akuire muturire waku ugikinya mwisho wari murito muno tondu I had a responsible husband ndi ndathi thukuru kurihira mwana shukuru na ndio muthuri wakwa akwendoririe God ndio na ciringi kibao ngithie ngiriha shukuru na ru mwana umwe form 4 aciake ni makiri college niona nderire God I have divorced you tondu na ihudu akimutumire ni ruo ruria wari na pain na rone karugo ro pain no ikarire muno pain ero ikarire no ni ndari na kanzura Mrs. Waderi ni andoga magia haria ndenda guthira hinya bari ora Mrs. Waderi oyo okay ni horo murito muno no ndagi survive tondu riu ni ndigiturite no ni uhoro wiruo muno muno wena muthuri mwihokeku muthuri ura guthomithiria ciana muthuri ura kurerera ciana muthuri utari waima gwake muthenya no mokiura ona hindi yo athie aga gucoka ndaikarire nyumba jetereire oke ngikira jiko mai makara ngitinda ngiakiria ngiwa muthuri wakwa ndarara kanja no ariuka ugo no ariuka mai magaikara jiko-ini gikinya thaa thita cia utuku utiakire thimu ta ici ciekuo ngithie toro ngirigwo gwika no igikinya thaa ta 8 cia utuku ndaigire Ngai ndanjariria ndahemburi ibuku ndathomire haria ndora maikirio mwaki-ini mandiko moigaga matiaheire na matianungire ndogo ndimwera mwathani tondu ndona ta kwina mwaki ndukanareke nginya ndogo nuke kwaroka gukia ngiukira tene muno ngithie kwi my sister ngi wari hau hakuhi ngikamairia kurithia twarithagia wira wa ng'ombe ngikamairia ngineana ngithie ngikora my sister ucio ngimwira my muthuri wakwa ndanoka na ndiu kuri ari na kintu kinduta 6:30 na kuma hau akijira ngihituka haria KU niturakorire ngari igwite tugikirikanira mathie makamurore kura KU mochari ya akahitio diare hotiare KU mochari ndio no riu makiuga makihituka makiuma banana ni akorire he ngari iragwite hau ndio ni mathaa ma afternoon weka ni rocini that is on Friday rocini ni gutorerana ati ni mahitukire kindu thaa mugwanja-ini uguo no ni makorire he ngari igwite ndio tuko kana cia muthenya Thursday muthenya riu Friday rocini niguo maroiga riu magithie gukukire magithie roiro makiro Francis Muigai Fujo arari hau no ekinyata iko ni kwa gikarire thiku icio nini agicoka agikua ego ikara thiku cigana Kenyatta atwarirwo mweri 18 agikua 21st that is Thursday Friday Saturday Sunday on that process ni twageregeretie na ngamutwara private wing nigetha ndikirora kana ni gwitaithiro no na thi private wing ndahotire gu survive ni akuire 20 muthenya ucio wa Sunday thaa mugwanja ndio twina candidate ya form 4 ira tutarenda imenye na kuniguo gwathire na mbere nituona wasmile na twakena twina maiko tondu mwisho-ini na tugukuria tukiuria tukuritie John Chege atuika mwaka na nuthu akiona mundu nda otogetheka gari nigucoka kuona mundu ruo uyu Veronica Wambu niĩ ndingĩtĩkĩrire kuona mũndũ ona ũmũthĩ ũyũ na ti andũ magaga mekuo no harĩa twarutanĩtie na mũthuri wakwa tũkĩgĩa kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ harĩ haritũ kiuria myself
mundu ngugikira ri kuhikana indo ici turimite na muthuri wakwa na minoga muno oi kana nguhika ndige ciana ciakwa ĩ kana nguhikana ciana ĩ kana wekire decision yaku wekire ire na maundu maingi na maundu maingi ukiuga ndo ngaro ni wega wa Ngai ukihikira Jesu kiugo thiini wa Isaia 54 kamuhariga ithano koigite Jehova niwe muthuri wa mutumia wa ndigwa and I said I'm Mrs. Jehova noguo niguo ngutura ni Mrs. Gaitho no moi ni moi okay aikone moi re ni aragia Michael geke ne giathi ni uhoro munene ni mani giathi gioke na undu uria mwega ni ati ni marauga ni umanyitite guoko no gathi na ona ndrona andingi muno magitutumira messages ugiakauga I lost my son ndrona hakijira ena mieri kindu itandatu uguo kuma lose muthuri wake no kieha na grief na ni tena murata nyingi wakwa muthuri wetu twakurite nake na agikua na to date mutumia ucio nyakoragwo agithii haria Lang'ata every Sunday mundu toyo akunyitwa guoko ndonzo tugiukaga maundu mangi ndaigua tuko tukiaririria akunyitwa guoko tariu toyo rauga ena meri 6 na ona nderega kuma nyumba. Okay, wa mbere uria kuthikana na uria wa brother hoiga ati andu aya mataka kana manyitikaga undu tiganite ugithikiriria rugendo ru tondu na ndigo kimenyaga ni tugicemania na brother no itu ahari no na rathi mutumia agakua menake hau Veronica maratigana na muthuri wake agacoka agathia kuri ungi muthuri arwara nginya kona ni etikira ni gwika atia ni etikira riu na ni arera Ngai reke atige kurija ruo ringi kwa kuo horo wa widowhood na widowhood indo icio maundu macio meri ni matwaranaga na mundu uria undu wikuo kigioka na maundu maria aresi waigwa weciria horo wa kana nake eciragia muthuri responsible go muthuri ureka maundu gwika atia riu koguo ndenda kuga mundu ni ambaga he process ici hoithia go ithano process ya mbere igakorwo a shock and pain ruo shock kimako na wakwikira gigakunyita na wona gia kunyita kiu kimako kiu na ruo ukaga kindu gitagwo dinayo kwaga gwitikira ndreciria hihi no kotiguo tondu kwanta Veronica athi kuria Kenyatta na igwa muthuri ni athie no ndaretigia ni eguthio nako ona nigetha mucenjia mutware private wing nigetha wagithia ndagwika atia riu koguo ni kuri kimako kiu na ruo cinyitaga mundu gacoko kanyitwo ni kindu kiu kia dinayo kuigua totaretikia wega maybe I'm in a dream no agakurota ndirarota no in the process mundu ni agithiaga ogwa kagiginya na nginya gakinyirirwo ni kurakara na dinayo eno ekoragwo igika atia dinayo eno ekoragwo ikira mundu no ukorwo hihi kugithirio na kana guthio na kana ukaigua ndrenda gwitikia kuregana na undu iho tondu muico wa horo maundu maya process ino ri ono cio rathira Ng'ata ri akarutwo Ng'ata ni gwitikira tondu uri otetikagira aingiraga into depression na depression ni kurwara so your mind cannot coordinate anymore dinayo rutari ngo tuge ta mundu ta Veronica hindi ya inde dinayo naigwa dinayo yake ramwira ndikuhika ndige ciana no mundu ri okuhikia kondigana na wakacha African culture wahikio mocho wejega ukunyenda muno indo cia no mwaka ni njuke bijikare gwaku nduike waku na maundu mothe riu kwa kuo ri ono korwo maybe he na emotional problem we they attack tondu ni urenda mundu gukiririra kana mundu mukwaraniria no kugiginyana kuringana na wakacha reke njuge wakacha nayo ni rehaga mathina maingi muno our African culture ndenda kuga culture ya mugikuyu kana our African culture timothio yo ndoko no wajoya no njo ine na indo cia kwa ciothe utuike no kana na riu thiini wa kiko kiu ni gitwaranaga no tuika ni tugukirwo ni mundu ta brother uri uroigania kiti tondu no we no uthie unyende no ciana ciaku cindege kana we oregwo ni ciana ciakwa igikona ni ndinacio no na riu ukona warikia thino ru ugithina na relationship ugithina na relationship wakwirwo ni kiora na uhoro wa relationship kwa jana ni topic very wide after that tondu aria makuagirwo
after gikuo relationship ira yothe ungigia nayo na ni solution imwe njega muno tondu ni ukubatara mundu andu ni mare magone kugia na relationship icio ni tondu urabaigua haha andu mekuga atia undu ngire unige ni atiriri ukanjiriria kuigua atiriri we ciana ciaku ri ni ndathura maiko na kere na ciana ciakwa ri ingenda wayura no na riu gwakinya hau ri ni ngakimera unwe nyende magaja kwana ta mego guthurira riu hakaia na thina koguo andu ayo othe urona manyitikite ni maundu maya no makokinyirwo ni hinda andu aya ni mathia levels icio ndoiga shock and pain ngacoka njuka gira dinayo thini wa dinayo kimadi nayo gathianga kuma kuyanga ugathi kindu ta bargaining ni werehagira andu thina muno bargaining ni otuga kana ni kwajiriria riu kugia tondu ndienda kuigua icokanirira gwetua ci na maundura garia kuigirira ratirine exactly tari koro no ko ni Veronica ko igatire kadia atiri no koro muthuri wakwa danathie kugira kanyambo aragweta kagari no kuigua arakanyita karia mera nirwo ono koro we hihi ndiwe kana ni wagitwarithia no atwarithie ngari kana atwarithie ngari yo yao ni urona ndarariga no nikapatuka ukaga na ndona rikio na rikoro ndathira ukagira na rikoro mwana ucio wakwa tuwe woimire niki Neure hari mutaithia ni hari kinya gore mwetikia wa Ngai ugia atiriri Ngai ucio wo jotetigitio muthi o twatira go ni andu akoiga akorio mwathani wiha akoigo ni Ngai ucio wari kuo mwana wakwa kiambo no ni ndari huo aru Ngai ucio no waregire mwana kio ucio ini aguthwariwe mukiuma muriu agikiguthwo taigogona tiguo gweriu aikihana taigogona riu koguo bargaining ni adaji muno maika in the bargain koguo ke tusoke nda hanini tu walia shock and anger ati kimako na marakara maria ari namo akira Ngai ne dakodi nitwehera no ni na nitwehera ndugia my first born atari murwaru ucoke wa muthuri wakwa atari murwaru kore datera ni na no jugi ogwa akire haha tonu wega jugi haha ati nie ni ndamakire ne Ngai uri akiigaga maithori nie jugaga maithori haria moimaga ni githima kingetuika ta iria tondu make matiathirire ona ndagega ningi no mekwendaga guka na maithori maria alirire na nikio urona andu aya riria marabatara counseling Mr. Jengo na gwituika uyu gukigweta riria mundu ucio ka counseling arira no igore wothe kugareke uge na juge no na gikwita rimu tacio urona riu ambaratu haha kuri andu meho mariraga ana gukwesta na forever makahoyo kama ndio nagiukira ugo tondu ni tani hamu tumia mwana kwa moja waririte muno na ni atumire ngene muno in my profession tondu amenyire kwedi maundu that's a very good therapy ariraga atwa mama we akera muthuri wake maundu maingi we nduri haki wadiga atia wadiga nao riu ndekaga atia nguo ici cia kwirikiragwo no twendamuragia o tukia akirikia ku no na nguo cia gekogwo what I'm trying to say ni ati that is shock and pain kana kiuru kiu kiaru ro nake mako kinyita mundu kimanejagwo niria okwado your emotions rekegulia so kaige twiraga andu cia kurira yumiririe kira mundu metariraga ugo ona ginya time ya view eto turakiario horo nema akeherio dakone kwa jalina siana makona kenda kuregarigia mwili ndikuo process hiyo ori process hiyo ikagatia nthini wa kindu gititwo hili ni the best nio jega nwe yetaka ugathie ukarekarire one mwiri ucio oigi uria wothe kumwira na ikuhe example he handu mutumia make arakijita na ni ndamwite ni kuya na example kungihotekeka akijira ri my sister rekegwe miriswande ni poda wodu wale mathiko me ha mama my brother you know ani twakena muthuri wa thinetie my sister turamuhura gra kunywa njohi riu ni akua au ni twamenya my sister ni ahuro no reketo of course tugigithie na twathie mutumia uyu wakuireirwo ri sister yake ri amakiria ndo na nini udanyitaga ndo kamera rekei ugu wothe aroiga agithia akimwora nake twacinwe tago njega agikimurora hau ithanduku-ini
akiaja kumira Njenga ni wathi wadiga ndeora wono nderuma wono kautari akiringo meno adiga riu nderuma wono riu nie Ngai mwathani na rikorwo mwariuka mwiritu ucio uyu watware nake mutumia murata ucio wakwa akianjia kurira riu kuiguira sister yake nda akimenya mwara wa nyina ni athinagia koguo kiriro kiu na bwio na maundu macio ni it's a good therapy to release the pain na express the shock express shock area winayo na nikio uraririkana toria ndugu kugaga haha andu aingi gatiga hindio ikantugo gikinya point iyo ati wana matigwo riu uririkane andu acio othe maramuhe pore me brothers me sisters no maria aria magucoka haha manjiririo ko ni irio cikwanjia kumugia kugia mundu riku uyu tokuru taru no mundu meka ni mutumia no gikora we horu muno oi tondu riu tenere wayora ni gukinjira hau toni ni gwa ni wigi kuno muno no kwa ndi uruta wadi professor ikira no rather round ya no ke na professor ni hau ni kumukira govia tondu ni horo amanya kuruta ai kuyo muno no itene ni wathambanagio mundu akio ni brother yao ya muthuriwe oyo muthiri ona tiage guthambia kwa security in fact dio nikyo ndakwira hau wojire to no kona ndo dio ya gwagiukaga ri dio kana mutumia oyo ri atigwo ni brother yake agireirwo ni kumuteithia atia emotionally na KDOA no na protection no ri urona thiko ici ri ni oido cia muru wanyina na bature okora ri niwe we brother ya muthuri wakwa ari na niwe we Njenga orajo yari ukona mutumia waku nake ni ajiriria matharau na riu na wandu angi na ni ndigitikira tondu hatiukaga uguo riu andu people do not care anymore riu hora unaguo akigo no inuturaga ni uru na ni mehia you get it tondu ni undu we hinya muno kwenda mundu rendithio you get it riu koguo uru aguthambania no wagithire tondu wa mirimu na maundu mangi maingi tobe turie muthuri atiriri no akinya time ino mwaka uyu mwe grief yaku thini wa mwaka uyu mwe ugeciria ru ni ukubya mundu ungi na maikari ugo maririe tondu tukianjiriria tugire ati ikoragwo personal ni undu wa digihota guthii through kiria athirire through kana get grief ino yaku ri ono githia counseling wa me manage ati ngomba juge maundu meri mbere njoketie ri mujitikirie tu njoke thutha hanini he handu hakuagwo na njira iria hatari uhoro ucio wari wa guthambanio ri yari society ni atikite responsibility ya mundu ucio wakwirwo it was a very positive thing tondu not then even now tondu ndiari wathambio no muhako tuike mutumia wakwa wa toro yari ndakuoya ni undu wa ciana ici citu ciana ici citu ri nicio ciathuragwo guthiaga bara mutumia uyu no amuthirika witu ciana cia mutumia uyu atihi agatwaraga ikarue kwina muru wa nyina na muthuriwe ni responsibility cioyagwo ni kuoyagwo thiini wa family gukarorwo atiriri we njugu na igidi muru wanyu kwa ndagakwire murigo uyu niwe tukune ciana ici ni wori aragiria taithe na tondu uri iziona cia gwitagwo babari kugo society ni kurora ya arorete undu ucio na njira njega na ya kihoto uhoro wa kana ni muguthie the other level ya ndugu ya nyitwike ndugu ya nginya guthie torori that was again personal mwaigua nari again that was personal naitu ali no tinya how to de muthuri na ndomereire gikuyo kiasi ona kia professor no tekiro magirira yari undu very positive na ndore maturaga uguo itangitwika demonized ona ibine tuli mutugo wa kuhura undu wothe tutawiorie nderitu ni ndakua ciana ciakwa itiri mundu ona ngihota kunyita kahi atware gakarue manyina ona ukaguranira nyina agatumaga meidi igatware gathie ne kuguranirwo ri gutiri mundu ungitongoria tondu ndikwenda gukuhiriria uhoro uyu wa ciana cia my brother ndikero ni ndiramuoire tutiratwika fair nginya gwicia na iriku reke tume hau nigetha tucoke haho kunjuritie uhoro wa kudio na grief
otoria tugire ikoragwo i personal ni ndateithirio muno ni mutumia wa jikire counseling tondu ni andeithirie kunginyukithia makinya na bahati ingi ndari nayo ni ati kuma tene ni ndurite nguhaniriirie muno na ciana ciakwa tondu tarugo ona ta mwana wa mwana kera matuika matihota gukuhaniriria na ire ndina my son who is now about 22 years na nitwaragia maita matatu na turira nyumba imwe na thimu muthenya ni tukwaria maita matatu matano tondu twakoretwo turi close to an extent they are ndeciria horo wa guthie gwiciria guthie kuhikania ri twathire na ibasa thikũ icio na ciana ciakwa 3 days kwaraniria tungienda mutada merire mumenye riu tini nithuothe tureka atia twaria kuraria murinyu othe twathire tukiaria tungienda mutumia hana atia tungienda horo wa ciana tugicambua maundu maingi muno kugo na ria twatwire itwara na ngimera mumenye ndire na mweke ni wa guthia kuona mundu ria nguhikia naku niwe kaijuri tuceragi kugo ithu ni tuiguithanirie na riu hau ni hathinagia andu aitura muno tondu marona mwiri turagiuka gwitu na karara na tondu githie kumera ona arara guest wini riu ni thina wa no tondu ni andu aria concerned twi mutu omwe riu ndiakimakaga njoke ngwire undu thini wa grieving process iyo waigua madam Waderi igari kaingĩ andũ nĩ mathĩnĩkaga tondũ niĩ nĩ ndĩrathiĩra process iyo na ngĩkinya level ĩrĩa ya acceptance tondũ nĩyo ĩbata mũno niĩ nĩ ndakinya no we ndũnakinya tondũ ũnathira grieving process nani koguo wenda gũtigwo harĩa he family ũrĩa wakuĩrĩirwo no niĩ hau nĩ ndau wanaumire niĩ nĩ ndauma koguo niĩ ndathiĩ process na ndaigua ruo na ndare muone na kuna ndanyugutika na ndagia marakara na ndagia kina ndamumena tondu the truth ni ati umenaga andu othe no gatigana nao tondu ona wonaga ni makinya ngai you hate everybody no wonaga ona we ni makumenete kugo na ndoigua gatawe na thire na mundu no riu ri ni ndacoka ni ndoima hau na ni ndathie ĩire tuhi na madam Waderi ni kwari uhoro wacio ni nda accept na ni nda adjust nikio na ndacaria mundu na riu ni nda advance ni ndambia guthie na muturire na mbe kugo urauga he either to accept etikira adjust we bagure we bageubia okoro ni meidi wa ndeke igiri okoro ni arugeri ukige atatu we ni we uyu ukwenda kwi adjust okoro ni mutumia wa githdo igwa no muhaka menya atiriri uyu ni urari haga cukuru okoro ni nginya bia no muhaka adjust amenye iri magako no nginya adjust uko na ku adjust ati na no igwa ugathia cukuru na no muhaka riu amenye cukuru cio kondatio to no muhaka aroka gebe na no muhaka riu maratathi maria araneagwo agatindika ri no karatathi goko na nigo ndaturite ni uhoro wa cukuru turite wi wakwa kugo karatathi ga cukuru goka we no kunegena na marongereire bia tindikirwo karatathi riu ni umenya nduri na wa gutindike no konde gukenda guceria wa gutindikira ri no njira yaku ya adjust kugo riu itaponi ni ni adjust na no ndambiriria kwa advance anake enough ni ndahotire kuthie karugendo kau na ciana ciakwa kugo tu adjust ri hamwe na ithuĩ tukĩ niko gwĩtĩkĩria atĩ wethe mũndũ ũndũ ũrĩa wa makirie rĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa twathire kwaria ũhoro ũcio rĩ kũrĩa Naivasha ĩrĩ manjĩrire mũigua ndarĩ na mũirĩtu mũgima wekĩte the first degree na my son hĩndĩ warĩ form 3 rĩu tũgĩthiĩ arĩ form 4 manjĩrire nĩ tũramakaga ũgwĩciria gwĩka atĩa tondu tureyuragia kana ukwambiriria guthie ndugu na ku riu ningĩ tweherere ngimera turathie marona njamba ina mayo ino ona to mayo arakiona ndiragieka maundu-inĩ gũkũ kanua ureciria ni uhoro mwega muno ndeno igithia haria siriki-inĩ guthambia iko nĩatĩa waihũra ari uhoro mũhũthũ gĩkũra thaburia mĩkũrũ atĩ nderatonya thĩinĩ wa sink ndũkariganĩrwo hĩndĩ ĩyo ndakorwo na mũtumia mĩaka 25 na niĩ ndioĩ kũruga ngima niĩ no mũthĩ thiĩ ndaruga ngima ĩkahĩa wabĩtiga ĩna makũmbũrũ ma mũtu rĩu ndageragia kwĩrwo atĩ haka thaburia maguta nĩgetha mĩkũro ĩrute rĩu ũrabundithia kũruga handũ hanĩ njarie mũrugi niĩ ngĩona option ĩrĩa better for me nĩ hau hau hakwa adjust niĩ nĩ gũcaria mũru na harĩ o hau rĩ nĩ aramenya atĩ nĩ ũrĩkĩtie gũkuĩrwo na rĩrĩ mũndũ ũyũ woya rĩ nĩ mũndũ ũgereire maundu maya maku nake ri ari ni gutigana matiganite na muthuri we
kana niko kwiro na kwa kwireirwo kana hine muiritu munini ri nake ugoka kuhikia no na ni aramenya ati ciana ciaku ndaguka gumutigithukania bare mo yario wa mbere uharia tuma andu-ini riria kwaigwicire ni tuonwo nake ni muthenya wa mbere kuonana nake thimu iria ciahuritwo nginya kaira nyo muragithie kuri andu mo mari kaira nyo mwagithie kuri andu marake muona tondu ni kugutari andu agikorwo na kioro tiga thiini no turiona ni waingira no wi thiini tu ni oka gwaku kiba guka gwakwa ni tuonwo thimu muhahe no kare muhahe riu rekio ucanwo ari mutumia nake wahikite miaka 5 akoima kwa muthuri araikare 5 no interestingly kindu kia mbere na mucemanio witu wa mbere kwaraniria wari kumwira amenye 60% approval ikuma gwiciana akijuria hau aiko nawe tutire turamenya nari ndimwira tukumumanyithania na ciana tuthigira jituri ona magikuone then from there nigo tukumuna mbere kona kia kia bakuritulirwo Toriona eno ne kambuni riu. Nigo na riu ne kambuni. Eno ne limited. No riu ri amu ico no twetekanirie na niyo process ira twagerire. Ndego kuria ni atakire ciana cia kwira hikia. No ona ndego atakukinjuria uguo no ni amba hahuka. Tondu riu ri we tutiri turamba kumenyana. No na ninga mwira atiriri no muhaka tuthie this equation ino ni tofauti. Kugo nake ni twahotire kuharaniria na kwaria maundu maingi muno. To the level ya kwaria maundu mangi marehagira andu thina muno mahikania na nikio ihiko cia thutha gukwira itaturaga ati mutumia uyu wakuire kindu kia mbere mwamba kunyita mbica yake mukeheria ungiuka gwakwa niwe gugutunga tondu tweranire kwi mundu ha mutari in competition uyu ni wa family no na ndakehera tunwe twitu na ngoro-ini citu kuguo already nioi ati ni turi aragi uhoro wake na ni tuli mwiciragia todo no material in competition no that was the agreement that you're not competing twina member wa family no ndakoragwo haho hwaini no ni atuona gathina wa roho no ni uri koraga tukiaria uhoro wake tondu ndakoima ngoro-ini citu na ndakoima tunini twitu na right undu ucio ni undu twakiaragia o mbere nginya ya gukihikania koguo no muthi uyu ungiuka gwitu gukora mbica yake hau ungiuka gwitu gukora tukiaria uhoro wake na ni moya-ini matioyaine esach no ni akimui kuo that is stranger heda rugamera hau to he muthuri utwiroreire tukwenda waririe na waririe muno na twira hau Mr. Cheka no nyende atwire atiriri mutumia waku ri we ni ari na chance ya kwiyaria feelings ciake ni undu wondu tocio tondu andu aingi ingiamba kuga hau andu aingi muno makiria ona ngihikia mundu hindi ya twana ka counseling sisi andu amaenda kuhikania ono korwo ndurauga ni hari na comparison tondu hari o hindi uri iguaga ukiwish I wish ko mutumia wakwa niwe wi mwa ono korwo tondu wishes icio no muhaka ikigie riu weri ena chance yake ya kwaria feelings ciake uri araigua ni undu wa conditions icio tondu andu aingi na bane nere onaria manoka mahitanitie mahitanagia no kona mundu ni mahitania ginya mundu acoka kwao tondu ukire muthenya uria waingira wakora mutumia athengetie mbica ciothe cia mutumia waku akana gatigo wewe ni undu wa ciana no kindu giothe tondu kuria tuli matiga maigaga ginya tukuo twa mutumia wake akoiga ici ino ndirona indo ici igo ikara ginya hende ya ngeigua no ginya ndiciike atia ndiciheane kana ndicirute haha riu uyu waga that freedom ri agageikara na ka distress gethini wake atarera mu ugakeigua ena feelings heart no ndari mundu arera we na freedom ya kuiga uri araigua nigetha hote ko incorporate this member of the family who is not there tukumirehe tondu he handu ndenda twarie tondu nitugwikeria kahinda atari kunene haria we na ciana mwanyitanire guoko mukiuga riu ndeto no ni itu kana grief no wathire we wika tondu handu na tiwo uri o wika haria ona ciana nituge grief yo ri ni athengeririe muno ta ndenyiki tondu mwana de wana keri mwanake ucio mwene agire na naye akigwa we no anyire joy ona keraga tatawe ni ndiraigua ta kurona ni
no ri guku muci mutumio mwanake wakwa wakwe ni atiga mutumia na kana kamirigana itatu na ithe riu muthuri wakwa wathikanwo aikariria ciari a mwanake uyu akimera muiretu wanyu mutiguthie nake ningo mugura tondu mwathi nake nindaga ki nake nona nake mamuthuri wakwa ni arumiriria kuwa uguo riu akua ni ndathire ngigura muiretu uyu tigirwo giracia o wega ukiraciria riu mwanake wakwa ngimuraciria hoping tokoro mwanake wakwa ni egwitikira njoera tokari kairitu kega uguo gutia kiapenire nigathire na hau ni kwaria kiugo njuge atumia aria marakwirwo ni anakiao kana aciari aria marakwirwo ni anakiao magatigirwa iritu ni mende ciana icio kabai maregage tondu ona ndimwendete ona ndimugurite ona ndimuthomithitie na mutwara warimu no andigire akihika no kana gakwa ndathire nako riu ke form 4 acucu gakwa na ni gakwa ndakahutagia gatithiaga gwa no gagukona ona kana gaceraga ona ndire uru nako no ni gakwa tondu ni mwana wa mucio uyu tondu mwana wa na iguka ni aregete nako ona orathie nako kwao karwaraga ndakagiraga gikinya muci ni kahonu tondu kanyititwo ni gukawe na ni ndakiracirie kore guka wa wekite riu uhoro ucio wa anake aria marakua magatiga cia mutumia ningiariria aciari ndimere manyitage mwana ucio no angimarega hatire nondu tondu tocio wakonekire tondu niwe wakurega no kana gaka gaku gathakame gaka gaku ugakarumia muno ucio mwire tutwatwaranire nake uguo ahikite oro itura na no ndimwendete no ni ndaiguire ruo runene muno mwire tucio kuhika no ni ndimurekeire na ni ndimwendete tondu ndajitagia kana kaune gako no konake no guthia githia turi tondu rikane nake ne mukue no ni ndamutwara cukuru arikia cukuru na ndamwandikithia wira ri ndamwirire ukaturikanire seria mundu onjere twara tugitutu yo ando awisaje mundu ajere twana tuli akienda na vio akikana ni ndamwete roza wewe wali na mivango ajere twana tugitutu no ndio ndako kuthina bera kuhona ate ya ndako kuhona ndako kugaturia na ndurie ritwa ria mwana wakwa muturi wakwa turi oku no riu ni akihikire gitivo uguo ndia kiki katurugamire hau atonga next na indakena ni ndona riu no la smile tukiuma no kinya tole muje kiuria haya mwisho katumbia feedback ine Elder Kiongo Karaja derega utuserera akaga tune kabisa. God is faithful to those that are in grief today. You started on a high spirit, especially that powerful Bible quote from Mike Jenga. Asante sana Karaja wangendo. Haru Mike and Derito, there Kumorora Kumagera 45. I've lost so many people that I used to love very much. My mom, my grandma. Losing somebody you love is like the end of life, but life has to move on. It's so painful, but God's grace is so sufficient. He usually fills the gap. My condolences to all families that have lost their loved one. Magida kauga hai Derito and Mike gaidia aganina o gaidirie o gaidirie o mothe ngai amuteithie muno tondu eo topic ne edito muno so enjo santi sana Joseph Manyeki haike muri ni oru wale wanyina na mutumia age gotiga haike ndeni gotoyo Nanza ke haike muri athuri aige ne maremago muno ne goikara uguo matahikanetie but no wega tumenye undu uyu ni personal na watumia ne maturagia mishie no neo mathukagia mishie ene na ne me defendaga muno ati ne mare mano Guge wa edifice it's hard ginya mundu onagata akinyete mwisho no gai hinya time heals. Absolutely. January wanga kawa wow today is so emotional. Faith Mukamiru ganoro mutumia ucio roa dirikania uria muthuri wakwa agire na accident 3 years ago agitiga kaire tugakwa gageka KCP na kage class 1 ndondire duma muthenya no gai ni mwehokeku. This is the most valid topic ever. Many people going through grief, rejection and depression.
My heart leaps out for them and pray that death will lose its sting. Leave your fatherless children and keep them alive. Your widows too can depend on me. Jeremiah 49:11. Akiuga #Kimori. Asante sana. Jomodia Mike ni dira imagine oria mama ara feel ithu twatigirwo ni dad turi anini do turi no tureretwo ni mom na my old sister. Unfortunately 2014 I lost the same my sister. On 2015 I lost the only mom Veronica wa Garemodia. Pole sana tugetigwo rio aine akaugate ni ona umuthi uyu igethie kanitha-ini nyone CWA Mothers Union kauga Mothers Guild nyumaga ja galira galigwo nike direka thi dire tetikia. Pole sana. Well, SMS feedback haraka muno. Francis Mwagi, on April this year I lost my wife and 4 children through tragic critical road accident in Nakuru, still in trauma. Nagwesiria tugota kugena na Bea Francis Mwagi nwega Mrs. Wanderi Bukoro mukiara niria nake tondorauga April this year ati lose mutumia wake na ciana accident ine ni tugucaria na Beo Jegana wa Ihura uhoro cio mwambia naguo wa Ogai ni ukwenda kumurikwo na uigirireku munene muno tondu bururi uyu ni unyitete Ogai na mahitia maingi muno na kanitha ukahurwo bara itara yao ni Ben cio ngarauga ati Mike na Derito Murega jitagwo muthoni na mami akuire ta miaka 3 mithiru no ndiendaga guthie kuri andu no ni njokaga ngakoma nyonaga mami agithikwo ringi ngoria akauga ngokira hurite ngoro twirora kuma kuria njiru ni kuma njiru thegio ni utari wanyu njitagwo muthoni Lea mwana wakwa akuire mwaka umwe muthiru thutha wa guteo ni muthuri tondu wa kana kau kurwara kwa ihinda inene na akihikania ngomete nako kijavi karumere mwe mahana ate mundu witu ndihotaga kurora mwana na maitho na ndamenire arume muno uyu riu ni gutigwo riu kiundu kiu gigatuma akamena arume ni counseling usiria kushona kana twende namba yake maybe no mukiara ona namba no tukoya Jegana Derito no nyende madam na Mr. Chege ucio atucerere wa jengi Kiharu Muranga akauga nderuteire gucokaniriria ikundi cia atumia na athuri adigwa thutha wa gukwirwo akauga nakawate ne gimuno kuria mari ena namba yake nitugukorwo tugikuhe namba iyo etago Marion Wairimo Irongo akawanya gukena muno Mrs. Wanderi ungihota guthie umanyite guoko na umarithie. Hi Mike and Derito, hiyo topic nadhani ita heal my husband akuire 2003 ngitigwo na mwana wa miaka 3 na ngigatwo kuria ndahikite ndahika tondu ni ngoragwo na ruo runene muno na ndoire ndotaga na muthuri wakwa nginyagia umuthi no uria mama uga haha ati muthuri murugo angikua eda mutumia ucio muno tiga kumute tondu agite mwana na wate mutumia na mwana na ni andu akwa muci Jeganie da kwireirwo de below 10 ni aciari eri. It's so painful and if not handled well it affects one even at maturity. It makes one lose self-esteem because everyone points at you as an orphan. Ni Jacinta. Hi, my mother passed when I was in class 7, left 8 of us. Me being the firstborn, nobody took us through grieving. It was very hard for me. I almost left school, but I thank God I made it. My wife fell sick last year June. Akabiwa ni pneumonia. Akarazo. The following day saw her in the morning. Nagekuwa after 3 years later. In my presence. Gitugwo na kana ka 3 ciana ithatu ka miaka kenda na ka 13 tuothe ni tuiritu. My worry is I cannot marry again mpaka wamalize shule. Maybe
15 years to come. Fear of my children, walewe na mother-in-law. Am I in the right track? Ni ciuria tugukorwo tugicoka ni ciuria tugukorwo tugicokia na no akigwa taru mudrumu cio arauga ena ciana ithatu na ni aretigira mother-in-law uria guka ciana stepmother angioka uria gutreat ciana ciake hinya ukorwo kimuhe kiugo kimwe kana igiri ni tabarira yake muri muthenya umuthi turaria uhoro wa kieha na ruo rwa ugutigwo ni andu aria mwendete tukathi tukioranagia tiriri ni maundu mariku ungika na twaigwa kwina the 3 A's nigwicene tuguthi tucicokere ringi o tugitirihaga ni twaigwa kuri na steps kwina ati handea ukoragwo na shock na anga kamena nginya ngai noigwa mama twira ati augire we ni divorce na mwathani na matigana koguo ri he maundu hihi urathie through uririkane nduri wika ni maundu mathio ni andu angi na koguo utige guikara we wika aria na usemanie na ikundi ingi iria cingihota gute